na ningena gatondo wa Jesu kuhonokia na kuhepona ndetwo haha njiteithie na ndaheo o haria hanjagĩrĩire mũno tondũ nĩ mũĩ niĩ nĩ ndathire ciaca kuma hĩndĩ ĩrĩa nderĩire baba kĩrĩma mũkĩnjũria kana nĩ kĩangima kana nĩ gĩakwa niĩ ndirĩ kĩndũ njĩranagĩra geithia mũndũ harĩ baibũ mwĩre gĩthae ndarĩ kĩndũ egũtindĩra ona gũkũ ndiranagĩra onakĩ tondũ nĩ mwacokire mũkĩnjonora mũno na mũgĩkiuga mũrenda hurumbarũ na mũgĩkĩmĩtindĩka na nĩ mũgĩtwaranĩte nayo ũrĩa mũgĩtwaranĩte nayo niĩ ngĩkiuga kũrĩa ndamwĩrĩire ma nĩ hinya wakwa ndiranagĩra kĩndũ na ngĩhonoka wega tũikaraga rĩu na mũtungatĩri kĩgongona-inĩ tũkĩhunjia Jesu niĩ ndĩ wa Jesu kũna geithia mũndũ haimba mwĩre mpendwa nĩ wa Jesu kũna aiukai ha nĩ ndatigire maũndũ maya ndĩrajĩkĩte ũrĩ mwathani soka kutikiriria togoria na nuona tũraina nginya andũ makarũgama yani mũgũcenjio na rwĩmbo ũguo mwĩ sawa mũno ũguo kwenda Sergeant ũkwenda kaũndũ ũhutie rwĩmbo rwanyu na rĩngina Cibica kwenda kaũndũ nake Wanjũ kwenda kaũndũ mũtinakana Wanjũ haha nake Ngarũ yarĩkie njoke rĩu njuge kaũndũ kau kangi wapi makofi ya Pastor Reverend Sergeant Asante modega mwathani arogocwo mutige kĩnjũ nĩ kũigua wega itanauga ũrĩa nyinaga niĩ ndikuga ta wa Daisy atĩ nĩ atigie maũndũ macio ma siasa niĩ nditigĩte tondũ wa mbere mũndũ ũrĩa ũtũmire njũke gũkũ Mheshimiwa Moses Kuria nĩ mũrata wakwa na nĩ brother yakwa na nĩ wacia ũguo nĩ nake nĩgĩtige siasa-inĩ na wakeri thĩinĩ wa ũini ũyũ wa Kenya amba kwĩ mũndũ wanatũ-support very closely na mbia ciake na mahinda make nĩ Mheshimiwa Moses Kuria more than any other member of parliament. Ona nyumĩte Mũrang'a kũrĩa siasa kũrĩa nyĩmbo gũtuĩka nĩ Kashkuru mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa bata twĩna mathiko twĩna ũhiki twĩna kĩrĩro twĩna lounge na nĩkĩo rĩa hangĩrire tũũke no ũke twĩkire atĩa nake mũmbunge ũrĩa warĩ wanyu wa mbere ũrĩa wahurũkie arĩ o mũrata kĩ nĩkĩo tũkire tũmũnyitĩrĩre thank you Moses Kuria andũ arĩa makwendete ũyũ ũguo twanatĩkĩrĩ he mũndũ ũkwenda kwarĩria ũcio mũthinĩkanie ũcio thecetwo ngoro-inĩ ndĩmerio mĩũru ya andũ gwĩre nginya gũtoria rĩrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni na ũtakana ĩkaguoko tũtũragia nĩ kwĩhonia ona na ciana ĩno nĩ kwenda mũndũ wagũtua ngoro aya merĩ tũtũragia nĩ kwĩhonia ona nĩ kwĩheria ĩno nĩ kwenda mũndũ wagũtua ngoro
ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa oe Ngai mũtheri tũnyĩte rĩu harĩ njira Aroga wahonoka honokio biũ atĩ ũtige ũrimũ geithia mũndũ haima mwĩre wahonoka biũ ũtige ũrimũ. Thank you very much. Ndarikena wa Edu ũndũ wa mbere nĩ gũtũgitĩrĩria nyĩmbo icio ciothe studio ena ngũbia ya mĩthako na rĩu ningĩ no wone ndarega kũringia nake ererekete tũgwe mwena ũmwe ithuothe gĩthomo gĩthirĩre hau tondũ ererekaga nderereka harĩ mũndũ ũkũmũnyitĩrĩra na wa Edu nĩ mwana wa mũciĩ ũyũ mũno koguo wakuona gũkũ ndagĩũkĩte oro ũguo tondũ nĩmegainie mũno na our late mheshimiwa na nĩkĩo ndakiuga akĩrigie tũgĩcoke tũkiuge hau handi wapi makofi ya wa Edu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mama Edu original, the one and only lioness in the city, na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Ndĩ mũini na ndĩ mũthaki. Ĩrĩ mũtio cia gĩthuka twainaga hĩndĩ ĩyo cia koro watigua ũhekana baba nginya Ngai akĩndathima baba twehererie ngigĩ hamwe na memenyi baba twehererie ngigĩ nĩguo tũthereme baba twehererie ngigĩ arora ningĩ mwathani arajiguĩra tha arahe terereka atĩma terereka Anakatoe puro ni kuba ahuja ajitire hali okamani. Wewe ukitendo ndo makarete tiguo. Kwa ndio sai. Papa jana mwana wori twende 1 2 go. Kade kwa kanitera.
Thank you. Haya, already really close. Hata you orera. Baik mona kana kare ko mere pataha buka. Odumana rehe ruo. Dugon mona kana kana kiyo ko dugon tesi bisa maka. Dia orang itu tahu semua dulu doka hahuk. Ayo saja di punya tertawa apa kau ingat di bodoh di kowe. Aduh kira kan soror itu aku penyekan. Kuas dasok wasok kaweran di luar itu. Wilai begitu jauh. Dari dia ada nade cina todo. Nemoi. Moi tina mana wa mutuka kiriwai. Biko dari dia nawe ne waji. Bore lai kaji rogi. Thank you, my chairman. When I was talking about my pastor, Deacon, the Magazine, Mwana ni kaya roho oya kisingo oya kokome roho mwana ni roho oya kwa ni jega ni na teto tuwe dogo dijeni jeka ni tina wa akatire ila ni ukura aya atu makendana na matakwenda inyamaye kurani ya kando noguo ndoka todo mweshimiwa Moses Kuria akoti ndoka todo wakitio kia Moses Kuria kana waziri wetu na kile mono tagetia akorepo na ni hata unajua kama hii ni mono special kiona wira wako nyaga kuo na tondu thamaki nimendete rwimbo tondu nimendete kuigua rwimbo mande ko maugaga Paulo ria guruka etiguo atumagiro kaini na horia kinanda makamuimira ngoma ya ngate ugo na thamaki wa mona kaini mainirwo ngoma ni cikaraje ndo magoro na ngoma nyingi muno
Mm-hmm.